Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna East kaunti-inĩ ya Migori nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na atongoria athure na thirikari igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia. Ũteti wĩgiĩ thiriti ya kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza nĩcio ndeto iria irung'ĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na njĩra nene, atongoria a ODM makiuga nĩ monete umithio mũnene wa ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kuma maingĩra thirikari-inĩ. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is any a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Nĩ mokĩrĩire na njĩra nene aruna ao thĩinĩ wa ODM arĩa maroneka kwenda kũregana na ũiguano ũyũ, mũrũgamo ũrĩa President Ruto onekete kũnyita mbaru, akiuga matianyitanire nĩguo macindane no nĩguo matungate bũrũri na ũrũmwe. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ngwatanĩro njerũ ya atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari nĩ ĩnyũrũrĩtio na njĩra nene, atongoria aya makiuga gĩkundi gĩkĩ gũtirĩ na wathi mwerũ kĩngĩrehera bũrũri ta ũrĩa mareĩra. Sasa ati wanapiga picha ati Audacity of Hope, ati New Dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukhisa Kituyi, naona inaitwa nani ile mwingine, ile Chris Wamalwa, eh? No, Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa kĩwĩra gũkũ Migori, President William Ruto egũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, na igongona-inĩ rĩrĩ ĩmwe ya tabarĩra iria eranĩire nĩ hamwe na waki wa kĩharo kĩa Migori. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.